Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Rĩu ĩrocio mũriganĩte rĩu twĩ Amerika. Haya, ndũmũkuhĩrĩrio mwĩra rĩu nĩ tuambũka. Ũyũ kaĩ ehingũrire mbere itũ. Na nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra tũhũthĩre gatarũ kanyu. Njĩtagwo Bishop John Githiri na ndĩrahunjia ndĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Nĩkuo tũrĩ na acirika arĩa tũrĩ nao arĩa Ngai atũhete, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa mahoya. Rekei tũhoe tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na we wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ĩno ya Jambo Radio Network na ndamenyitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndanengerana arĩa othe marutaga wĩra gũkũ moko-inĩ maku Mwathani, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa mathikagĩrĩria na mathikagĩrĩria andũ arĩa angĩ ndamaiga moko-inĩ maku. Ngĩthiĩ kwaria kiugo gĩaku hotithia rĩwe Ngai, nĩgetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ Mwathani, na nĩ thengio nĩ kũreka njĩtĩkĩrĩke mĩtambo-inĩ ĩno ithaa rĩrĩ. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube na Facebook, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngĩtĩkia nĩ ũtugi wa Ngai no tungata wa Ngai. Thayũ nĩ waku Mwathani, ona hinya nĩ waku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ndĩ thĩinĩ wa Johana 20 na Johana 20 ndĩrenda tũingĩre o harĩa kamũra-inĩ ka 24 na 25 na nĩ ngwĩtĩkia Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Ndĩrahunjia mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network na nĩ ĩrĩa tũhetwo kanya na kamweke tũnyitanĩire na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, no tũhetwo mweke ũyũ nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa USA. Ngai arathime atongoria othe a Jambo Radio na arĩa othe marutaga wĩra kuo na arĩa othe matũthikagĩrĩria mĩena yothe na yumaga rũhuho. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ndĩ thĩinĩ wa Johana 20 na tũkwambĩrĩria o harĩa kamũra-inĩ ka 24 nginya harĩa Ngai witũ egũtũhotithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ ũmwe wa arĩa 12 na nĩ Toma ũrĩa wetagwo wa mahatha, ũcio ndarĩ nao hĩndĩ ĩyo Jesu okire. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, ndĩrenda kũgweta ũhoro mũnyinyi wa Toma. Gũcererwo nĩ kĩrathimo kĩa mbere. Gũcererwo nĩ ũtugi wa mbere. Gũcererwo nĩ ũtana wa mbere. Mwathani arogocwo. Maandĩko marĩtie makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Anabii, mũraika ũrĩa watũmwo arĩ wa mbere nĩ akinyagia ndũmĩrĩri njega. Mũraika ũrĩa watũmirwo kũrĩ Mariamu arĩ wa mbere akinyirie ndũmĩrĩri njega. Mũraika ũrĩa watũmirwo kwa Manoa arĩ wa mbere akinyirie ndũmĩrĩri njega. Nake Jesu Kristo akĩyonithania gatagatĩ-inĩ ka arĩa 12 mahinda marĩa arĩkĩtie kũhurũka
na koima kuri aria kuo koima kaburi-ini, no hagikorwo Toma ndari hamwe na aria maturite hamwe nake utungata-ini. Agikorwo ndari ho kirathimo kia mbere, arutwo magiathiririo thayo wa mbere, Toma agikorwo ndari ho. Maandiko maroiga atiriri, na riri umwe wa aria 12 na ni Toma uria wetagwo wa mahatha, ucio ndari nao hindi iyo Jesu okire. Maandiko magathii na mbere makoiga tondu ucio arutwo aria angi makimwira nituonete Mwathani. Nake akimera atiri, itonete irima cia mithumari hi ciake, na ngatonyia kiara giakwa irema-ini icio cia mithumari, na ngatonyia guoko gwakwa mbaru-ini ciake ri, ndingitikia ona hanini. Ningwendaga tugarure witikio uyu wa Toma ndagika-ini no na ithaa riri. Ahunjia matiretikio mahinda-ini maya. Roho ria wikuo ni roho wa Toma. Gutire mutungatiri riu utaraconoka kuga ni pastor kana ni bishop, ni tondu wa ikuo iria cionekete makanitha-ini, ni tondu wa ciiko cia thoni iria cionekete makanitha-ini matiganite. No ni nguhoya Ngai wa iguru, Ngai uria utwaranaga hamwe na andu ake, Ngai ahe andu aria mari ake gwitikirika, Ngai ahe andu aria mari ake gutiika, Ngai ahe andu aria mari ake gukurikana. Mwathani arogocwo muno. Toma akionania gatagati-ini ka aria 12, no nao makimukinyiria riboti makimwira Mwathani ni muriuku. Jesu Kristo muru wa Ngai ni oimite kuri aria akuo, Jesu Kristo muthamaki ni oimite kaburi-ini, nake akimera ndingimwitikia inyui. Niki giki Toma onete thiini wa Petro? Niki giki Toma onete thiini wa Jakubu? Niki giki Toma onete thiini wa Mathayo na aria angi? Na ni andu maturanitie, na ni andu marutithanitie wira mahinda manene, ni andu makoretwo micemania-ini itiganite, no akiaga gwitikia uge wa tunua twao. Undu uyu nie ni hari undu ndutaga, uria Jesu oigire ti maroho mothe turitikagia, ti andu othe turitikagia, ti o aria manjitaga Mwathani uyu turithikagiriria, no ni turithuthuragia maroho na tugatuiria ngoro cia andu uria itariĩ na uria ihana, tugatuiria maroho uria matariĩ na uria mahana. Toma akiuga ndingwitikia ona angikorwo ndari ho gukihunia thuri 5,000, nie ndingumwitikia inyui. Ona angikorwo ndari ho cionje igituika cia kuhonio, ndikumwitikia inyui Petro. Ona angikorwo ndari ho Batimaasi akihingurwo maitho, nie ndigwitikia. Na hau niho kanitha uri ndagika-ini no na ithaa riri. Theophilus TV, murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ningĩ matukũ mathira, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, arutwo marĩ o kũu thĩinĩ wa nyũmba, kiugo kĩa Ngai kĩroiga Jesũ nĩeyonithanirie thĩinĩ wao. No tũtanakinya hau rĩ, tarekei tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 25, tondũ ũcio arutwo arĩa angĩ makĩmwĩra nĩtuonete Mwathani, nake akĩmera atĩrĩ, itonete irĩma cia mĩthumarĩ hĩ ciake, ona ngatonyia kĩara gĩakwa irĩma-inĩ icio cia mĩcumarĩ, na ngatonyia guoko gwakwa mbaru-inĩ ciake rĩ, ndingĩtĩkia ona hanini. Andũ aya matũngana nĩ njũĩ nĩ marutanĩire ũira, nĩ njũĩ nĩ mathomete basi cia Bible ciganona, no magĩcoka makĩruta ũira mwerũ, ũira wa mahinda macio, no maũrutagĩra Toma, akĩmakararia na akĩmera ndingĩtĩkia. Ndingĩtĩkia itonete maũndũ maya mothe agwetete, ndingĩtĩkia itonete irema cia mĩcumarĩ hĩ ciake, na ngatonyia kĩara gĩakwa, na ngatonyia guoko gwakwa mbaru-inĩ ciake rĩ, ndingĩtĩkia ona hanini. Ona tũkũrĩanĩire, ndingĩtĩkia. Ona tũkũnyuanĩire, ndingĩtĩkia. Ndĩrenda gũkũruta atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ihinda rĩaku ũrũgame na magũrũ maku, wĩtĩkĩrie Ngai na wĩmathĩrie Ngai, wĩcarĩrie Ngai. Ngai ũtarĩ hĩndĩ egũcenjia, na Ngai ũtarĩ hĩndĩ ekũgarũrũka. Mwathani arogocwo mũno, akiuga ndingĩtĩkia ona hanini. Ona niĩ ndingĩtĩkia kĩrĩndĩ, ndingĩthikĩrĩria uge wa andũ, ndigũthikĩrĩria uge wa nabii Mathara, ndigũthikĩrĩria uge wa thĩnjĩri Mathara, ndigũthikĩrĩria uge wa tũnua twa andũ, no nĩ ngweterera Ngai atwarane hamwe naniĩ, na nyone ti-itherũ nĩ hinya wa Ngai, na nyone ti-itherũ nĩ ũhoti wa Ngai, na nyone maya nĩ mawĩko ma Ngai. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie arĩa twĩ kanitha-inĩ, nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmathĩria Ngai. Ona Toma emathĩirie Ngai, Toma emathĩirie Mwathani, na Jesũ agĩtuĩka nĩ egũka rĩa kerĩ eyonithanie ho hĩndĩ ya kerĩ, nĩ tondũ wa muoyo ũcio ũmwe tu. Muoyo ũcio ũmwe waku wĩna bata, nĩ ũgũtũma Jesũ akwĩyonithanie, nĩ ũgũtũma Jesũ akwarĩrie iroto-inĩ, cioneki-inĩ, njĩra-inĩ na maũndũ matiganĩte, nĩgetha wĩtĩkie kwĩ Ngai, na nĩgetha ũtaũkwo kwĩ Ngai. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26, na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na tũhetwo kanya gaka nĩ Jambo Radio, marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na tũrĩ thĩinĩ wa Johana 20 kwambĩrĩria 24, na ndĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26. Ningĩ matukũ mathira 8, arutwo ake marĩ kuo rĩngĩ kũu nyũmba thĩinĩ, na marĩ na Toma, haha ndanacererwo. Nake Jesũ agĩũka mĩrango ĩrĩ mĩhinge, akĩrũgama gatagatĩ-inĩ, akiuga gĩai na thayũ. Ona inyuĩ kanitha mũrogĩa na thayũ, andũ a Jambo Radio mũrogĩa na thayũ, aruti a wĩra wa Jambo Radio mũrogĩa na thayũ, ona Madam Charity ũrogĩa na thayũ, na arĩa othe magũthikagĩrĩria marogĩa na thayũ, arĩa othe mathikagĩrĩria na arĩa metagĩrĩra kĩhunjio gĩkĩ mũrogĩa na thayũ wa Ngai. Ihinda rĩgĩkinya Jesũ agĩũka, na akinyira ihinda mĩrango ĩ mĩhinge, akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao, akĩra arutwo ake gĩai na thayũ, gĩai na gĩkeno, gĩai na thayũ wa Ngai. Athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana iria nyinyi, mũrogĩa na thayũ. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mũrogĩa na thayũ wa Ngai. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mũrogĩa na thayũ wa Ngai, mũrogĩa na wega wa Ngai. Na Ngai nĩ ekwĩyonithania ũtũũro-inĩ wanyu, Ngai nĩ ekwĩyonithania kũrĩ ciana cianyu, Ngai nĩ ekwĩyonithania mawĩra-inĩ manyu, Ngai nĩ ekũrekereria thayũ wĩra ũrĩa mũrutaga na moko manyu, Ngai nĩ ekũrekereria thayũ mĩciĩ-inĩ yanyu, Ngai nĩ ekũrekereria thayũ riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ, Ngai nĩ ekũrekereria thayũ maũndũ-inĩ maku mothe. Arutwo makĩrwo magĩe na thayũ, no matiamenyire mugi wa kũgĩa na thayũ harĩa ingĩrĩra kana harĩa agerera. Mĩrango yothe yarĩ mĩhinge, nĩ nyonaga ndirica ciarĩ hinge, ngona ona kateni nĩ ciacoketio ũguo tũcoketie kateni kanitha-inĩ, no thayũ wa Ngai ndũmenyekaga harĩa ũragerera. Bata nĩ ũkinyĩrĩre andũ arĩa mawetereire. Gĩai na thayũ andũ a Ngai,
athuri na atumia mugie na thayo, ciana nyinyi mugie na thayo, bũrũri-inĩ wa Kenya tugie na thayo na tugie na gĩkeno kĩa Ngai. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ekwĩonithania rĩngĩ, ona mĩrango yakorwo ĩ mĩhinge, ona ndirica ciakorwo ciĩ hinge, ona gwakorwo gwĩkĩrĩtwo mbaria, Ngai witũ ndekwaga ha kũingĩrĩra. Athuri mugie na thayo, atumia mugie na thayo, anake na airĩtu mugie na thayo, ona ciana nyinyi kugie na thayo, ona mĩrango yakorwo ĩ mĩhinge, thayo wa ciana ciaku nĩ ũkuonekana, thayo wa mawĩra maku nĩ ũkuonekana, thayo wa mũciĩ waku nĩ ũkuonekana. Gũtiramakania mĩrango ĩrahingwo atĩa, gũtiramakania nĩ marahinga mĩrango, no nĩ gũkũgĩa na thayo nĩ tondũ wa muoyo ũcio ũmwe tu, nĩ tondũ wa Toma. Narĩ gatagatĩ-inĩ ka arutwo ihinda rĩrĩ, Jesu agĩũka mĩrango ĩ mĩhinge, ũguo gũtiramakania ona mĩrango yahingwo nĩ andũ, thayo wa Ngai no tũkũgĩa naguo. Ona mĩrango yahingwo nĩ thũ, thayo wa Ngai no tũkũgĩa naguo. Ona maũndũ maritũha bũrũri-inĩ, Ngai nĩ ekwĩonithania kũrĩ andũ ake, na nĩ ekũmoimĩrĩra na amomĩrĩrie, amere gĩai na thayo, na mũgĩe na thayo ũtegũthira, thayo ũtarathira, thayo wĩna gĩkeno, thayo wĩna ũiguano, thayo wĩna ũrũmwe, thayo wĩna gũtherema kũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Akĩmera gĩai na thayo. Jesu akĩaria direct kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Toma. Mwathani arogocwo mũno, na mũririkane tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Agĩcoka akĩra Toma atĩrĩ, rehe kĩara gĩaku. O kĩrĩa Toma ahoete nĩkĩo aheirwo. Ũrĩa Toma erirĩirie nĩguo ekĩirwo. Ũrĩa Toma arĩtie na kanua gake na koiga nĩ ndĩrirĩirie gwĩka ũndũ ũcio na kuona ũndũ ũcio, ũguo noguo Mwathani okire gwĩka. Mwathani arogocwo. Agĩcoka akĩra Toma atĩrĩ, rehe kĩara gĩaku haha. Githĩ ndoigĩte atahutĩtie na kĩara ndangĩka atĩa? Ndangĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Rehe kĩara gĩaku haha, ũrore hĩ ciakwa na ũrehe guoko gwaku. Nĩ icokia. Ngai ũrĩa tũrahoya mahinda maya egũcokeria mũndũ mahoya make ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Nĩ ũgũcokerio mahoya maku, na ũrĩa wĩrirĩirie nĩguo kwamũkĩra, ũrĩa ũhoete nĩguo Ngai egwĩka, ũrĩa ũrĩtie nĩguo gũcokerio. To monekaga tarĩ wĩtĩkia tarĩ, no nĩ wĩtĩkio warĩ igũrũ gũkĩra arutwo arĩa angĩ. Ndĩũheaga wĩtĩkio wĩngirĩndie igũrũ mũno, wĩtĩkio wa ciĩko. Na wĩtĩkio ũyũ waririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo James kana nĩ Jakubu, atĩ wĩtĩkio tarĩ meka ũcio nĩ mũkuona nĩ mũthatu. Toma akiuga nĩ ngwenda wĩtĩkio wĩ ciĩko, nĩ ngwenda kuona Mwathani ũyũ. Niĩ no nginya hutie na kĩara, niĩ no nginya hutie na ngundi, no nginya ndĩrorere wega na nyone ũyũ nĩ Mwathani. Ndikwenda gũcenjanĩrio Mwathani wakwa, ndikwenda gũcenjanĩrio Ngai wakwa. Onawe ndwĩcenjanĩrio Ngai. Ngai nĩ ekwĩonithanio ũtũũro-inĩ waku. Mũthuri ũyũ wĩ harĩa ũrĩ, Ngai nĩ ekwĩonithanio ũtũũro-inĩ waku, na nĩ ũkũgĩa na thayũ. Mũtumia taguo, mwanake taguo, mũirĩtu taguo, ona mwana mũnyinyi taguo. Ngai aromũrathima, na mũgĩe na thayũ ta ũyũ wonekanire igũrũ rĩa Toma. Mũgĩe na thayũ ta ũyũ wonekanire igũrũ rĩa mũndũ ũyũ wetagwo Toma wa Mahatha, tondũ thayũ wonekanire na akĩiganĩra na akĩmenya igũrũ rĩthagathagĩtwo nĩ tondũ wakwa. Ngai no oime igũrũ okeyonithanie nĩ tondũ wakwa. Menya wĩ mũndũ wa bata, menya nĩ ũhekete gĩtĩo nĩ ũthamaki wa Ngai. Ngai akĩrekereria mũriũ, akĩingĩra kaburi-inĩ, akiuma kaburi-inĩ, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ gwake kuorĩo. Ũcio Ngai nĩwe ũkwĩyonithania igũrũ rĩa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Akĩrwo no rehe guoko gwaku ũtonyie mbaru-inĩ ciakwa. Ũyũ nĩ wĩtĩkio, ũyũ nĩ wĩtĩkio wa igũrũ mũno, ũyũ nĩ hinya wa igũrũ mũno warĩ na Toma. Mwathani arogocwo. Akĩmenya ndigwĩtĩkia andũ aya ona marĩ ahonoku. Andũ aya magĩtwo ma Apostle Paul, magĩtwo Apostle Petro, magĩtwo James na andũ arĩa angĩ ndikũmetĩkia. Ngwĩtĩkĩria Ngai ũrĩa ngwĩonera. Onawe wĩtĩkĩrie Ngai waku ũrĩa ũkwĩonera, tondũ nĩ egwĩka maũndũ mega ũtũũro-inĩ waku. Ona niĩ nĩ ngwĩtĩkĩria
Ngai uria njaragia horo wake eke maundu mega uturo-ini wakwa nie hamwe na nyumba yakwa. Ndĩtĩkĩrie Ngai wa ũgitĩri, ndĩtĩkĩrie Ngai wa ũhotani, ndĩtĩkĩrie Ngai ũtheremagia, ndĩtĩkĩrie Ngai ũnyitagĩrĩra, ndĩtĩkĩrie Ngai ũtiragĩrĩra, Ngai ũhonanagia na Ngai wĩkaga maũndũ manene na ti gũtũmana egũtũmana. Ũyũ ti Isaia agĩtũmwo kwĩ Ezekieli, nĩ Ngai ũkwĩrehe nĩgetha nyone hinya na ũnene wake, nĩgetha nyone ũtorania wake. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ aroneneha mũno, atĩ na ũrehe guoko gwaku ũtonyie mbaru-inĩ ciaku na ũtige gũtuĩka wa kũrega gwĩtĩkia ũtuĩke wa gwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Toma agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani wakwa, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Ngai wakwa, nĩ nyonete Ngai wakwa, nĩ nyonete Mwathani wakwa, nĩ nyonete hinya wakwa, nĩ nyonete ũhonokio wakwa. Toma akĩhũthĩra kiugo gĩkĩ, Mwathani wakwa, Ngai wakwa. No Jesu akĩmwĩra, tigaga kũrega gwĩtĩkia, tigaga gũkararagia. Mwathani arogocwo. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, we tondũ nĩ ũnyonete nĩkĩo wĩtĩkĩtie. Gũkena-rĩ nĩ arĩa matonete na no metĩkĩtie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai witũ aromũtũria tha-inĩ ciaku, tha-inĩ ciake. Ngai witũ aromũmenyerera mũno, Ngai witũ aromenyerera wĩra wa moko maku, Ngai witũ aromenyerera mũciĩ waku, Ngai witũ aromenyerera ciana ciaku. Gĩa na ihinda rĩa gwĩtana nĩ ũkũiguo. Toma akĩĩtana na agĩtuĩka wa kũiguo. Toma akĩaria na agĩtuĩka wa gũthikĩrĩrio. Toma akiuga na agĩtuĩka wa kwamũkĩrio. Onawe kũrĩa ũraria na kũrĩa ũretana nĩ ũkũiguo, na kũrĩa ũrahoya na kĩrĩa ũrahoya nĩ ũkũheo, na ũndũ ũrĩa ũrenda wone nĩ ũkũwona na maitho maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ arokũrathima, Ngai ũyũ areka maũndũ mega, Ngai ũyũ aromũtoranĩria ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai aromũririkana na mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ nĩgetha tũrĩkie thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 30, gwĩ ciama ingĩ nyingĩ Jesu ekire arutwo meho itandĩkĩtwo mbuku ĩno, no icio nĩ ciandĩkĩtwo nĩgetha mwĩtĩkie atĩ Jesu nĩwe Kristo. Kanitha wa Ngai o harĩa mũndũ arĩ ugai nĩ twĩtĩkĩtie Jesu nĩwe Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ twĩtĩkĩtie Jesu nĩwe Kristo. Ugai na hinya, nĩ twĩtĩkĩtie Jesu nĩwe Kristo. Nĩ twĩtĩkĩtie Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Na tondũ wa gwĩtĩkia mũgĩe na muoyo na ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. O ũndũ wa gwĩtĩkia ũguo tu, mũgĩe na muoyo wĩna hinya, mũgĩe na muoyo wa gũtorania, mũgĩe na muoyo wa ũũgĩ, mũgĩe na ũmenyo wa Ngai ũrĩa ũtathiraga. Na ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo, tũtiũĩ kũhotwo tondũ Ngai witũ ndekaga atĩa, tondũ Ngai witũ ndekaga atĩa, tondũ Ngai witũ ndahotagwo, Ngai witũ ndanyũrũragio, Ngai witũ ndaceragĩrwo, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Toma agĩkararia a Peturu nĩgetha eyonere Mwathani. Ona ithuĩ nĩ tũgũkararia, nĩ tũkuuga ũguo tiguo, tuge ũrĩa twetereire kuona nĩ twetereire kuona, ũrĩa twetereire tũhotanĩrwo nĩ tũkũhotanĩrwo. Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai, na nĩ tũkuuga na twĩtĩkie atĩ nĩ tũkũgĩa na muoyo nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkũgĩa na hinya nĩ tondũ wa Jesu Kristo. Nĩ tũkũgĩa na gĩkeno nĩ tondũ wa Jesu Kristo. Nĩ tũkũgĩa na muoyo wa gũtũũra nĩ tondũ wa Jesu Kristo. Nĩ tũkũgĩa na indo nyingĩ nĩ tondũ wa Jesu Kristo. Wĩtĩkia Jesu nĩ ekwĩyonithania wĩra-inĩ wa moko maku. Jesu nĩ ekwĩyonithania na nĩ egũgũcerera thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Jesu nĩ egũgũcerera biacara-inĩ yaku, maũndũ-inĩ maku. Ngai witũ nĩ egũgũcerera na kwĩre ĩtĩkia rĩu atĩ ũrĩ hamwe naniĩ, ndĩ hamwe nawe o nginya mũico wa mahinda. Rekei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, ona nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ona aya tũhetwo platform nĩo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya matũhete kanya na kamweke nĩgetha tũteithie na tũgocithie rĩĩtwa rĩaku. Ngai nĩ twakwambararia na tũiga nĩ ũrĩ hinya, nĩ tũgweterera ũtwarĩrie, nĩ waragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ, nĩ wĩyonithanagia kũrĩ andũ aku arĩa wendete,
na toguo weyonithanirie kuri Toma tucerere weyonithanie kuri ithuĩ nigetha kĩrĩndĩ gĩa thĩ kĩmenye atĩ we wĩ Ngai ũrĩa tũhunjagia, wĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, wĩ Ngai ũrĩa twendete, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya mwena-inĩ wa Theophilus TV, twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ugai thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndaria andũ aya makuĩte nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu, magĩe na muoyo wa gũtũũra na magĩe naguo kũna. Aya nĩ metĩkĩra kumbũra, aya nĩ metĩkĩra kuga atĩ Jesu nĩ mũthamaki, atĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, atĩ Jesu nĩwe Kristo, na nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Nĩ metĩkĩra kũmumbũra gũkũ thĩ. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Jesu, ririkana athuri aya, ririkana atumia aya, ririkana anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, aya metĩkĩra kũhonoka na matua matua mega ma kuga Jesu nĩ Mwathani. Arĩa othe moimbũra, arĩa othe metĩkia atĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, mũrogĩa na muoyo wa gũtũũra na mũgĩe naguo kũna. Mũrogĩa na thayũ wa Ngai na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetĩkia na twahoya twoiga Jesu nĩ Mwathani, na ithuothe tuge amen. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa mĩtambo ĩno ya Jambo Radio, twĩre Ngai tu amaririkane na meke wega. Nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ tũheagwo Mwathani, ithuothe twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, arĩa tũgomanĩte na arĩa matakinyĩte, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga mĩtambo ya Jambo Radio ĩrathimwo, twoiga arĩa mamĩtongoragia marathimwo, arĩa mahunjagia kuo marathimwo, arĩa marutaga wĩra kuo marathimwo. Twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai, nacio indo cia kũrutwo iria irutagwo nĩgetha inyitĩrĩre wĩra ũyũ. Jehova, rathima mawĩra ma moko ma andũ aku arĩa manyitagĩrĩra Jambo Radio, arĩa mamenyitagĩrĩra na ngoro theru na meciria matheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Redio ĩno ndĩgathira, redio ĩno ndĩkahuka, nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. Kĩgongona gĩaku gĩtithiraga, kĩgongona gĩaku gĩtihunithagia, gĩkĩ nĩ gũciarithia gĩgũciarithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen na tuge nĩ ndathime. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa mawĩra maitũ, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi waku Mwathani. Nĩ tumagaraga mũthenya na ũtukũ tũgĩthiĩ gũcaria gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ ciĩranĩro ciaku njega thĩinĩ wa Deuteronomy 28 atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Rathimĩra athuri aya wĩra wa moko mao, rathimĩra atumia aya wĩra wa moko mao, othe marathikĩrĩria marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marathimĩra wĩra wa moko mao, makiumagara na makĩhũndũka twaranaga hamwe nao. Ndametĩria security njega, ndametĩria ũgitĩri mwega, ndametĩria ũhotani wĩra-inĩ wa moko mao. Moko mao matikũhunithia, moko mao matikũhurunja, moko mao matikũharagania, moko mao nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria. Na arĩa moimagarire magĩthiĩ gũcaria, ndũkanareke mainũke moko matheri Ngai, ndũkanareke mainũke matarĩ kĩndũ, ndũkanareke mage gĩa kũinũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia nĩ ũkũmatoranĩria, ngetĩkia nĩ ũkũmaririkana, na ngetĩkia nĩ ũkũmahotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrĩ o harĩ ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, gweta thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ ũĩ, ona kana ĩrĩa ĩ kũraihu ũĩ. Ndambararia moko makwa na igũrũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte. Ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Mwathani, ndarĩria athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, ndamathĩrĩria kũhona. Atumia aya ndamathĩrĩria kũhona,
anake na iretu na ciana nyinyi ndamathereria kuhona. Hinya wa kuhonania ni waku Mũrĩithi mwega. Ngai ndohora aya mohetwo nĩ mĩrimũ ya ndaimono, ndohora aya mohetwo nĩ mĩrimũ ya ndĩra, ndohora aya mohetwo nĩ mĩrimũ na ndwari, wĩgocithie Mwathani. Ndwari-inĩ wĩgocithie thĩinĩ wacio, mĩrimũ-inĩ ĩno wĩgocithie thĩinĩ wayo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa othe marwarĩte magakoma mathibitarĩ-inĩ, ndamaririkana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩkwĩra ringwo nĩ tha, hotanĩra andũ aku, tondũ mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo ĩrakuire mĩrimũ itũ, ĩrakuire mĩrimũ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, Ngai ũmaririkane na ũmatoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ amwĩke wega. Tuma thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga Ngai, ndĩtigĩrĩte Ngai, na twĩ gũkũ kanitha-inĩ Njatha-inĩ. Ona Reverend Lecho no ndĩramuona harĩa, no ndĩrona Pastor Lucy na andũ arĩa angĩ othe mokĩte. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Madam Charity, God bless you, na ũngeithĩrie andũ acio othe, no mere Ngai nĩ amendete. Nimwageithĩka. Thank you. Gĩthiĩ na mbere rĩu na fellowship yanyu. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Shaitani imuhote Kurorine vitamu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu.
katika nchi yetu ya Kenya. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ina mamlaka. Ya Yesu, usafisha kabisa. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, usafisha kabisa. madhabahu ya waganga ameshindwa na Yesu, madhabahu yote ya waganga na wachawi madhabahu ya waganga yameshindwa na Yesu. Madhabahu ya waganga imeshindwa na Yesu. asifiwe Mwokozi. Fungua kinywa chako, anza kuita hiyo damu ya Yesu. Thakame ya Jesu ina hinya gotero-ini ya muthenya wa ũmũthĩ. Thakame ĩyo ina hinya ya Jesu. Thakame ya Jesu ina hinya na ũhoti wothe. Ita hiyo damu ya Yesu, hiyo ina uwezo na mamlaka. Itawatakaza wote walio na dhambi jioni ya leo. Hiyo damu yako Yesu, damu yako Yesu tunalita, damu yako Baba yetu. Tunaomba utakazo katika nchi yetu Baba yetu, damu yako Yesu, damu yako Yesu. Umeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya usafisha kabisa. Nugeuke Jesu, Nugeuka, nugeuka, Yesu, nugeuka, nugeuka, Yesu, nugeuka, mara yako ione, nugeuka, Yesu, nugeuka, nugeuka, Yesu,
gutwaragwo niwe nikwenda gutwaragwo nikwenda gutwarwo niwe Baba gutwaragwo maũndũ-inĩ makwa mothe Baba mwĩre ndũgĩũka ngoro-inĩ yakwa Baba twagũthaitha Baba ũcenjia maũndũ we nowe ũngĩhota kũinamĩra ngoro ici Baba thĩinĩ wa gũthathaiya Baba nĩngwenda kũhonio nĩwe nĩngwenda kũhonio nĩwe we nĩũhonanagia Baba nĩngwenda kũhonio nĩwe ngoro yakwa ĩhone mwĩre ndũgĩũka Jesu ndũgĩũka Baba we ndũgĩũka Jesu ndũgĩũka ndũgĩũka Jesu ndũgĩũka ngoro yakwa ĩhone tumũra kanua gaku invite Jesu mũtũrĩre-inĩ waku oka maũndũ nĩ megũcenjia ĩra Ngai maũndũ macio mwĩrĩhoke maũndũ-inĩ macio mũhoete mwĩrĩhoke maũndũ-inĩ mau ũrũgamĩte ithenya-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwĩre maũndũ mau ũrũgamĩte ithenya-inĩ wĩ harĩa hothe ũrĩ ĩra Ngai waku nĩegũka na nĩegũcenjia maũndũ tugakwĩinamĩrĩra mũno Ngai tũgahera mehia na mawagano maitũ mũthenya ũyũ tũrahoya na nĩ ihoya tũrĩ narĩo mĩtũrĩre-inĩ itũ ũke kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ Mũrungu mwene hinya wothe nĩgetha ũtũthamakĩre ithe witũ wa matu-inĩ na woka Baba nĩ tũgwathĩkĩra ũthamaki ũcio wa tene ũcio wa gũtũũra Mwathani tũrakũhoya na ngoro citũ mũthamaki wa Isiraeli tũrĩ athuri tũrĩ atumia tũrĩ anake na tũrĩ airĩtu mũthamaki ona tũrĩ ciana nini Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũgĩtĩkia Baba witũ wĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki wa Isiraeli ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rĩakinyĩrĩra Baba witũ tũkũmathie na mana tũkũmathie na roho kĩgongona tũkũrongorie na mana tũkũrongorie na roho mũthamaki tũgĩtĩkia Baba atĩ nĩ ũratũthereria rĩera rĩrĩ mũthamaki wa Isiraeli nĩgetha mahoya maitũ maiguĩkane kũrĩ we mũthamaki ũrĩ riri nĩgetha Baba witũ Jehova Ngai rwĩmbo rũrĩa tũraina mũthamaki tũkiugaga nĩ tũrenda gũtwarana nawe mũthamaki wa Isiraeli rũkorwo rũkĩinĩka thĩinĩ witũ mũthamaki nĩ tondũ nĩ ihoya tũrakũhoya tũgĩkũinĩra mũthamaki wa Isiraeli tondũ merirĩria ma ngoro citũ nĩ gũtwarana nawe merirĩria ma ngoro citũ nĩ gũkorwo hamwe nawe merirĩria ma ngoro citũ nĩ gũgũthaitha wĩtĩkĩre gũka gĩũke mũthamaki wa Isiraeli Baba na ngoro citũ nĩ ikũrĩkia kũhona Mwathani ũkaitharĩ na ndagĩka ĩno mũthamaki kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki wa Isiraeli maro maitũ nĩ mekũhona ngoro citũ nĩ ikũhona Baba ona kanitha waku nĩ ũkũhona mũthamaki wa Isiraeli nĩ tondũ woka ithe witũ wa matu-inĩ tũkĩhona nĩguo ũgũtũkũmĩra cianangi thĩinĩ wa ngoro citũ nĩguo ũgũtũkũmĩra cianangi thĩinĩ wa wĩra waku nĩguo ũgũkũma cianangi thĩinĩ wa maroho maitũ nĩguo ũgũkũma cianangi thĩinĩ wa kĩgongona Mwathani nĩ twagĩgũthaitha kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ tondũ we wetwo nĩ gũka ũkaga wetwo ndũtithagia mũthamaki wa Isiraeli o ta ũrĩa nawe wĩtanaga Baba no gatũma matũ maitũ maigue mũgambo waku ũguo noroguo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na ithuĩ twetana mũthamaki ũtegagĩra mĩgambo ĩno matũ mũthamaki wa Isiraeli gĩtegere mĩgambo itũ matũ mũthamaki wa thamaki nĩgetha ũrekererie hinya na ũhotani mũthamaki wa rĩtwa rĩaku Ngai wa Isiraeli ũrĩa umĩte kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ gĩkĩ gĩtathondeketwo na moko ma mũndũ nĩ thengio mũthamaki wa Isiraeli tondũ rĩrĩa waragia na ndungata yaku Musa
nĩ wamwĩraga ndakanae gwakĩrwo kĩgongona gĩakĩtwo na moko ma mũndũ, na nĩkĩo mũthamaki wa Isiraeli tharĩ na ndagĩka ĩno Baba tũrakwambararia tũgũcokagĩria ngatho Mũrungu mwega, tũgĩtumũraga tũnua twitũ mũndũ na rita rĩake mũthamaki, tũgĩkwĩra ũke Baba witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki, nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe mũthamaki, twĩ ndungata ciaku Baba witũ iria wamũrĩte na ũgatheria Mwathani, arĩa ũrutĩte matũũra na matũũra Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ũgatwĩta na mũgambo Jehova nĩ tondũ wa wĩra waku mũthamaki wa Isiraeli, na nĩ wega ithe witũ nĩ tondũ wĩra ũrĩa watwathire Ngai wa Isiraeli no tũkũruta watwĩkĩra hinya na watũhotithia mũthamaki, nĩgetha tũke tũrũgame ithenya-inĩ kũringana na kwenda gwaku Ngai, na rĩo ithenya-inĩ rĩrĩ Baba witũ rĩtirarũgamwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ithenya rĩrĩ rĩrarũgamwo nĩ mũndũ wĩregete na akoya mũtharaba wa kwambĩrwo, nĩkĩo Ngai ithe witũ tuoete mũtharaba witũ wa kwambĩrwo, tũkarekia mothe ma thĩ mũthamaki wa Isiraeli, nĩgetha tũkume thutha Ngai witũ wa matu-inĩ. Ũguo nĩguo tũrakũmenyithia Baba witũ Jehova mũrĩithi mwega, atĩ karĩko karĩa wagĩire na ithuĩ mũthamaki wa Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa watwamũraga na ũgĩtwamũrĩra kĩgongona Ngai, maandĩko thĩinĩ wa Jeremia 3 na mũraini wa 15 makangenia ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ maigaga ũgũtũruta mĩena na yothe Mwathani, guthini gathigathini ithe witũ wa matu-inĩ ithũĩro na irathĩro, ũgatwĩra Baba witũ na ũndũ wa kiugo gĩaku atĩ ũgũtwamũrĩra arĩithi arĩa mumeranĩtie ngoro nao, matũrĩithagie na ũgĩ na ũmenyi wa maũndũ. Thengio nĩ tondũ nĩ ũhingĩtie karĩko gaku thĩinĩ witũ, na ithuĩ mũthamaki wa Isiraeli kĩrĩa watwĩtĩire Baba witũ Jehova, ũtũhotithie tũhingie karĩko mũthamaki, makĩria ma mothe ũtũme twĩmenye na twĩtaũkwo Ngai, mwĩta ũrĩa watwĩtire naguo mũthamaki wa Isiraeli, kĩrĩa watũmire ũtũrehere kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũrute wĩra twĩhokekete mũrĩithi mwega, tũrute wĩra twĩiguĩte kĩgongona, tũrute wĩra twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki, tũkĩneanaga na kũrĩ we ithe witũ wa matu-inĩ, tondũ nĩwe mwene hinya wothe na nĩwe mwene ũhoti wothe Mwathani. Twakĩhoya kĩambĩrĩria kĩega na gĩtagatĩ kĩega Ngai, ona gwata kĩrĩkĩro kĩega mũthamaki wa Isiraeli, kĩa ũndũ wothe ũrĩa ũkwenda ũtungatwo nyũmba-inĩ yaku Baba, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku mũthamaki wa Isiraeli, we nĩwe ũraũruta Mũrungu mwene hinya wothe, ũraũruta Ngai ithe witũ nĩ gũtwenda Mwathani, tondũ wĩna bata na maroho maitũ Mwathani, wĩna mabata na mĩĩrĩ itũ mũthamaki, nĩgetha ĩtuĩke mĩtheru na mĩkinyanĩru Jehova. Waririe na ũndũ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania rĩrĩa waragia ũhoro wa mũrũguo Mwathani witũ Jesu Kristo, ũkiuga nĩ mwĩrĩ wa mũthondekeire Mũrungu, na ũndũ ũcio tũgagwĩtĩkia naguo na tũgagũtĩĩa Ngai, nĩ tondũ ona ithuĩ watũthondekera mĩĩrĩ mũthamaki, nĩ ũgũkiria merirĩria mothe Mwathani, nĩ ũkũhoreria thuti ciothe mũthamaki cia ũkoroku wa mbia mũthamaki, thuti cia mĩĩrĩ Mũrungu mwene hinya wothe, thuti cia kwenda kwĩrirĩria maũndũ marĩa matagĩrĩire mũthamaki, na maandĩko thĩinĩ wa Timotheo 3 makoiga atĩ mũndũ ũrĩa wĩrirĩirie wĩra wa gũtungata kanitha nĩ erirĩirie ũndũ mwega, nake nĩ akorwo atarĩ mũndũ mũkoroku, na mbia akorwo atarĩ mũndũ wa rũitho, atarĩ mũndũ wa mĩnua ĩrĩ, maũndũ marĩa mothe matarĩirio thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Timotheo. Aba nĩmo tũrahoya ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, nĩgetha tũthondekere mĩĩrĩ ĩno mũthamaki ĩtuĩke ya gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku, tondũ ĩno nĩ hekarũ yaku Ngai wa Isiraeli, ya kũruta mahaki marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩwe mũthamaki, na kĩrĩa ũgũtwĩhokera Jehova Ngai kuma igũrũ, kuma matu-inĩ gwaku kũu gũtakinyagwo nĩ mũndũ, nĩ twĩkwĩhokeka nakĩo mũthamaki, tũrĩaragia ũrĩa ũrĩtwĩraga Ngai, na wona weka ũguo mũthamaki wa Isiraeli, nĩ tũĩ ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũgũtũhorereria Baba, ona magũrũ marĩa mateng'eraga mũthamaki magathiĩ gwĩka ũũru mũthamaki, moko marĩa mateng'eraga mũthamaki nĩgetha maite thakame Jehova, meciria marĩa meciragia ũũru Mwathani, ithe witũ wa matu-inĩ twĩ mbere-inĩ yaku Jehova, tũkĩoya maandĩko thĩinĩ wa Mathayo mũthamaki, ona thĩinĩ wa Johana mũthamaki, marĩa moigaga tũtikanekũanĩre, nĩgetha na ithuĩ tũtikanekũĩrwo, tũgatĩĩra rĩĩtwa rĩaku Ngai, na we Baba nĩ ũtĩĩte rĩĩtwa rĩaku, na ũrauga ndũtĩagĩra andũ aku maũthĩ Mwathani, ona ndũroraga ithithi kĩgongona kĩa riri, ũcaaga kũrĩa wendaga na ũrathimaga kũrĩa wendaga Mwathani, wambararagia ũrĩa wenda kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũkagocithia ũrĩa wenda mũthamaki wa matu-inĩ, ũrĩa wenda gũtĩithia ũkamũtĩithia Ngai, nĩ tondũ we Ngai mwene hinya wothe mũthamaki,
na nĩ wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ mahinda marĩa tũrarĩ baba witũ ndini-inĩ Jehova watũiguĩra tha watũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki tuthiaga tukimenyaga na tugitaukagirwo ni uria uturutite ndini-inĩ Mwathani thengio nĩ ndini icio mũthamaki tondu nĩ ciakorereire kĩndũ Mwathani na mahinda marĩa watũrehe kĩgongona-inĩ baba Jehova Ngai tũikaraga na guoya tugĩciria tũrĩ ndini-inĩ mũthamaki no tha nyingĩ iria ũtũkinyĩrĩirie baba cia gũtũhotithia Ngai ithe witũ reke tũmenye na tũtaũkĩrwo atĩ nĩ ũtũrutĩte ndini-inĩ mũthamaki atĩ ũtũrehete kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai gĩkĩ gĩtakĩtwo na moko ma mũndũ gĩkĩ gĩtetanĩtio na mũndũ gĩkĩ gĩtanĩtio na we Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru naguo ũndini wothe mũthamaki wa Isiraeli ruoro ruothe na tũrema tuothe Jehova twa ũndini mũthamaki wa muoyo tũrĩa tũronwo nĩ ndini igatũkinyĩra Jesu nĩcio twakinyithia mũthia mũthenya wa ũmũthĩ mĩrango ĩyo twamĩhinga mũthamaki wa Isiraeli kũrĩa twaimire ũndini ũrĩa twaimire naguo Mwathani twakũhoya ũkinyie mũthia mũthamaki nĩgetha kĩgongona gĩkĩ gĩtwarĩrĩrie Mũrungu nĩ tondũ twaikara na ũndini mũthamaki na tũikare twĩ kĩgongona-inĩ tũtiarĩrĩrio nĩ kĩgongona mũrĩithi mwega ndatĩĩa rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ baba witũ twĩtĩte nĩgetha kĩgongona gĩtwarĩrĩrie na nĩtũĩ na nĩtuonete mũthamaki kĩgongona gĩaku gĩgĩtwarĩrĩria baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo tũrahoya ũcamba waku Mwathani nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twarũgama na ũcamba mũthamaki tũriugaga kũrĩa kũrĩ Mwathani na kũrĩa kũrĩ aca tũkaigaga aca Mwathani tũhotithĩtio nĩ hinya waku mũthamaki mwena-inĩ wa maroho na ndaimono na macoki mothe ma ndaimono tũriugaga aca nĩ tondũ nĩ Ngai ũrathamaka twakinya mwena-inĩ wa ũtungata tũkaiga nĩ tondũ nĩ ũthamaki waku ũratungata kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twagũcokeria ngatho itharĩ na ndagĩka ĩno nĩ tondũ wa gũthiĩ ũgĩtũguũragĩria na ũgĩtũmenyithagia ũrĩa ũrenda baba witũ Jehova Ngai kĩgongona kĩa riri ũrĩa ũreka mũthamaki wa Isiraeli Jehova Ngai mahinda-inĩ mama marigĩrĩrio Mũrungu ũrĩ tha Mũrungu mwene hinya wothe kiugo gĩaku kĩraiga ithe witũ wa matu-inĩ atĩ kwahoteka ona arĩa mũrĩa matorio mũthamaki no nĩ atĩrĩrĩ ithe witũ wa matu-inĩ watũheire ngũrani ya maũndũ mũthamaki nĩgetha ithe witũ ũhoro wa gũtorio tũrangĩrĩrie na makinya maitũ na tuge ithe witũ gũtorio gũtirĩ nĩ tondũ tũtirĩ tuona gũtorio mbere-inĩ yaku tũtirĩ tuona gũtorio ũthamaki-inĩ waku tũtirĩ tuona gũtorio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki tũtirĩ tuona gũtorio harĩa arĩa wĩtongoreirie mũthamaki wa Isiraeli ona arĩa watongoragia mabuku-inĩ Mwathani thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩaku gĩtheru maetĩkia rĩtwa rĩaku na marĩhoka awa mũthingu nĩ gũtoria matoragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na warĩa magũthũire na magathora maathani maku ũtũmaga marangĩrĩrio nĩ makinya ma andũ arĩa athingu ndakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũrekereria baba witũ kuma kĩgongona-inĩ kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũhoti mũingĩ na ũhotani mũingĩ mũthamaki ũrĩa ũgũtũtaũrĩra ithe witũ thĩinĩ witũ twĩmenye na twĩkũrane baba witũ Jehova nĩgetha tũtirĩrĩra wĩra ũyũ wanengeranire ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya baba witũ tũkĩmenyaga atĩ twamenya na twataũkĩrwo tũtirĩroraga mũndũ ũrĩa arauga tũtikũrora ũrĩa mũndũ araiga tũtikũrora ũrĩa mũndũ areka tondũ wĩra ũyũ nĩ waku kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki wa Isiraeli ndagĩka itaima kũnene baba witũ Jehova kĩgongona kĩa riri tuma rĩndio-inĩ ya Jambo mũthamaki wa Isiraeli awa mũthingu mũrĩithi mwega wĩra ũyũ no waku ũrarutwo kĩgongona nĩgetha baba witũ ndũmĩrĩri ciaku ikinyĩrĩre tũturi tuothe twa thĩ Mwathani ta ũrĩa woigire kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũkũkinyia tũturi tuothe twa thĩ mũthamaki wa Isiraeli na ũgĩkinyia ũhoro ũyũ tũturi tuothe twa thĩ mũthĩnjĩri mũnene tũĩ na tũgetĩkia baba witũ nĩ tondũ wa ũrĩa andũ manarutĩrwo magongona ma kũmathahĩrĩria na kũmahinyĩrĩria magongona ma nduma magongona ma thĩ magongona ma andũ arĩa makuire kũmarahũraga Jehova Ngai kũgĩtũkĩra ũndũ ũyũ wa Jambo Radio Mwathani tũragwĩtĩkia atĩ ona kũngĩ kũingĩ baba nĩ gũkũhingũka
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha we ũhunjio o ta ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa Isiraeli, nĩgetha we warĩrĩrio o ta ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa Isiraeli, nĩgetha ndungata yaku ona yaria mũthamaki wa Isiraeli gũkinya handũ baba witũ Bishop John Gethire na Bishop Reto Wangari baba metwo nĩgetha marute magongona Ngai, nĩgetha mathahĩrĩrie magongona marĩa marutirwo nĩ maithe maitũ. Awa mũthingu mũthĩnjĩri mwega, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ tondũ haha nĩho ũkinyĩrĩirie ũhoti waku mwega Ngai ithe witũ, nĩgetha ũriũkie maũndũ ma thĩna na ma bũrũri ũyũ Mwathani, tondũ matĩri ũyũ ithe witũ wa matu-inĩ tũkinyangaga na tũkanyangaga Jehova Ngai warĩa marĩ muoyo, warutĩirwo magongona ma thakame ithe witũ wa matu-inĩ, no nĩ wega kũrĩ we nĩ tondũ nĩ ũkĩte rĩngĩ Mwathani, na nĩgetha ũriũkie magongona macio Mwathani, mathahe na mathate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũtungata ũcio wothe wĩ moko-inĩ maku mũthamaki, na nĩkĩo ithe witũ wa matu-inĩ twĩ mbere-inĩ yaku tũgĩthaithanĩra ndungata ciaku mũthĩnjĩri, o mũndũ atumũre kanua gake athaithanĩre ndungata cia Ngai, nĩgetha Ngai amehokere magongona maya marutwo bũrũri ũyũ na marutwo thĩ yothe, o gũkũ mũhuro ũyũ wa thĩ kwaraga riũa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha Ngai wa mamenyeke nĩ ũrĩkũ, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩraigire gĩgĩtwarĩria kĩratwĩra o ta ihinda rĩa Elija ũrĩa oigire nĩ gũkũmenyeka Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, ona ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ nĩ gũkũmenyeka Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, tondũ ithuĩ tũtigũtaranĩrio na ago na aragũri, tũtigũtaranĩrio na makanitha marĩa maroragana, tũtigũtaranĩrio na makanitha marĩa matharanagia, tũtigũtaranĩrio na makanitha marĩa maiyaga, tũgũtaranĩrio na ũtungata wa Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru. Ndagũthaitha mũno kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ndungata ciaku baba, ũmoe na marĩtwa Mwathani, we nĩwe ũmoe kĩgongona kĩa riri nginya harĩa makinyĩte, we nĩwe ũmoe Mwathani Jehova Ngai, ũndũ-inĩ o wothe ũrĩa baba witũ ũrĩ maragĩria naguo, ũkorwo ũrĩ mũtaũku kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha baba witũ na ũrĩa maria Mwathani, tondũ nĩ tweyamũrire na tũkiuga Ngai tũgũtungatĩra na njĩra ĩno ithe witũ ya kũmoima thutha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Baba witũ Jehova Ngai, tũtikagĩe na ũritũhia wa rũgendo mũthamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, maririkanage ũrĩ hekarũ-inĩ yaku theru, tondũ nĩwo mamũrĩte mũthamaki, ũkamaiga ithenya-inĩ mũthamaki wa Isiraeli, nĩgetha magũtungatĩre Mũrungu mwene hinya wothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao baba, nĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ĩrĩa ũthurĩte na ũkamũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki, ũigue tu mathaithana maya na ũigue mahoya ma baba, wĩtĩkĩre kũmarathima na irathimo ciothe cia matu-inĩ mũthamaki, naguo ũndini wothe wa kũrĩa moimĩte mũthamaki tũrakararania naguo ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno mũthamaki, atĩ gũtirĩ ũndini ũkũmaima thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaiga gũtirĩ rwario ona rũmwe rũkũmaima thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaiga gũtirĩ ũndini wa kũrĩa manatungata na manathoma Mwathani ũkũmaima thutha na ũkwarĩria kĩgongona gĩkĩ. Ndagĩkũhoya ithe witũ wa matu-inĩ, ũithe kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mahithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mahoya marĩa marĩhoyagwo nĩ tondũ wao mũthamaki wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa kabere ũkũmekĩrĩra, ũgathiĩ ũkagũtha ihiga, mahoya mau makamacokerera, mage gũtaũkĩrwo nĩ ũndũ na mage gũkũũrana ũndũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We nĩwo makinyĩtie haha ithe witũ, ona ithuĩ ũgatũma tũkinye haha mũthamaki, mangĩoririo baba witũ Jehova matingĩamenyire kana no makinyie handũ ta haha. Awa mũthingu Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ no we nĩ ũtũmĩte makinye haha nĩ tondũ wa tha ciaku, na ndĩrakũhoya ona rĩu ngĩgwĩtĩkagia atĩ ona harĩa ũremerekeirie nĩ hanene mũthamaki, nĩgetha ngume ĩno ĩrirũke ya rĩtwa rĩaku Jehova, nĩgetha kiugo gĩaku kĩhunje thĩ ĩno yothe kwaraga riũa Mwathani, nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ nginya kũu kũriku mũno mũthamaki, o kũu caitani akoragwo akĩbangĩra akĩara metha na akĩbangĩra andũ aku Mwathani, kiugo gĩkĩ na hinya ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao kĩhote gũtũrĩkania gĩthiĩ gĩthatie maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũndũ ũyũ gwĩkwo nĩwe baba witũ Jehova, ũndũ ũyũ gwĩkwo nĩwe mũthamaki wa Isiraeli, ũndũ ũyũ gwĩkwo nĩwe ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, nĩ tondũ wa tha ciaku mũthamaki wa Isiraeli, na ithuĩ tũtuĩte athaithani thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ithe witũ wa matu-inĩ ũtũhe kwĩmenya na gwĩtaũkwo atĩ watwathire Ngai ithe witũ igũrũ rĩa wĩra ũyũ, mũthamaki wa thamaki rĩrĩa hangĩthũka
baba witũ Jehova Ngai nĩ kũria ũkoria wĩra ũrĩa watũneire na taranda iria watũneire cia gũgũthaithaga nĩ tondũ wa wĩra waku mũthamaki. Twagũthaitha baba witũ Jehova Ngai wa Isiraeli tondũ nĩ tũrenda kwĩyehereria mĩtũnda, nĩ tũrenda kwĩyehereria iboko, nĩ tũrenda kwĩyehereria mũthamaki wa Isiraeli. Reke tũgũthaithage ũrĩa watwatha mũthamaki, reke tũkwaragĩrĩria ũrĩa watwatha Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ wa wĩra waku Mũrungu mwene hinya wothe. Naguo roho wa mwĩtĩo Ngai ũweherie thĩinĩ witũ, roho ithe witũ wa matu-inĩ Jehova Ngai wa kuona andũ, wa kuona kanitha waku torathi kũnene mũno mwathani wa ũiru Jehova Ngai wa Isiraeli. Otuage na ounage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na wona weka ũguo mũthamaki wa Isiraeli thĩinĩ witũ nĩ tũkwĩhokeka Mũrungu mwene hinya wothe. Na thutha wa maũndũ mothe ũtũgaĩre magai ma gũkũ thĩ, ũcoke ũtũgaĩre magai ma igũrũ mũthamaki, ũgatũhe muoyo ũcio wa tene na tene. Nĩ twagĩkwambararia mũno Ngai, nĩ twagũtĩĩa mũno mũthamaki, nĩ twagũcokeria ngatho mũno Mũrungu. Twetereire nginya ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ no ũthigũthiĩ na mbere ũgĩtwaragĩria mũthamaki nĩ tondũ wa ũrĩa wendete Ngai wa Isiraeli. Ndũtũgomithanĩtie tũhũ mũthamaki, ndũtũgomithanĩtie haha tuonane baba, ndũtũgomithanĩtie tũhũ Mũrungu mwene hinya wothe nĩ tondũ mahinda na mathaa nĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Namo mahinda maya na mathaa maya mũthamaki wa Isiraeli ũtũgomithanĩtie wĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu ithe witũ gĩa atĩ nĩwe ũraruta wĩra na nowe ũkũũruta mũthamaki. Gĩũke ithe witũ wa matu-inĩ Jehova Ngai, warie kiugo kĩmwe na ngoro citũ nĩ ikũhona. Ũka mũthamaki wa Isiraeli warie kiugo kĩmwe baba, na maũndũ marĩa Ngai ithe witũ tũremereirwo no tũkũmahota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagĩkũhoya na twagũthathaia, twakwambararia na twakwĩnyihĩria, twagũtĩĩa na twakwenda, twagũkumia na twakũgoca, twaiga nĩwe Ngai, twarekereria maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwĩhokeku, ũguo nĩ mwĩhokeku hĩndĩ ciothe. Ona mahinda maitũ nĩ mathiĩte, tũkwenda tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca Ngai witũ na nyĩmbo igĩrĩ. Twarĩkia tũkũigua kiugo kĩa Ngai kũrĩ ũrĩa Ngai akĩmwarĩirie nĩgetha tũhe kiugo hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Nĩ ũndũ ũcio tũrũgame na igũrũ na nĩgetha tũgoce Ngai witũ na nyĩmbo igĩrĩ, ona tũrĩ mahinda-inĩ ma gũthaitha Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Ndirĩka mahiga maĩ-inĩ nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya gatiga nĩwe mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa. Ndirĩka mahiga maĩ-inĩ nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya gatiga nĩwe mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa. Ndirĩka mahiga maĩ-inĩ nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya gatiga nĩwe mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa. Amen, amen. Enda tũinĩre Ngai witũ tondũ Ngai nĩ atũhete hinya. Kwĩ mũndũ ũtarĩ na magũrũ noko tũrĩ mahoya-inĩ. Pastor David no tutongorie praise, karibia hapa nĩgetha tuinĩre Ngai witũ.